Waitĩna rĩa mbere thutha wa kũhĩtũka kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ na gũcoka gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President Kenyatta. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩaikĩtie mũhũa wake ndeto-inĩ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũtumũra mawoni matiganĩte makĩria kumana na ũritũ wayo harĩ kwambatĩria kwa ngarama ya mũtũrĩre. Odinga athiĩte na mbere gwĩkora haceke kumana na mũrũgamo wake wa gũthingata ambunge a kĩama kĩa ODM kũnyita mbaru kũhĩtũkio kwa watho ũyũ thutha wa gũkorwo maiguithanĩirie kũrutithania wĩra na President Kenyatta. Gũkũ agĩtetera kũhĩtũka kwaguo akiuga matunda ma mũthia magakorwo marĩ na umithio mũnene gũkĩra ruo rũrĩa Akenya maraigua ndagĩka ĩno. Najua hali itakuwa magumu kidogo, mimi najua, lakini mambo yatakuwa mazuri huko mbele. Mimi na hakika. Ndio sababu nimekuja, mimi nahakikisha nyinyi ya kwamba sisi tutakuwa pamoja, watu wetu yote, wafuasi wetu wote. Nona thengia wa President gwĩkĩra kĩrore watho ũyũ mũtũrĩre wa Wanjikũ ũthiĩte na mbere na kũritũha kumana na itua rĩa President Kenyatta rĩa mũthenya wa ira kwamũra aikarĩri iturwa na amemba a bodi itiganĩte mbere ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũtiga Akenya makĩenjera makĩria mĩhuko-inĩ yao nĩguo gũkinyanĩria mĩcara ya kũrĩha aya othe. Tumesema Sakanan tunaingia sio watu wa NASA peke yake, pamoja na watu wa Jubilee. Hamwe na arĩa mamũrĩtwo nĩ ũrĩa warĩ speaker wa bunge ya Senate Ekwe Ethuro, ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Isaac Hassan, gavana wa tene wa Vihiga Moses Karanga, mũrũgamĩrĩri mũnene wa NASA Norman Magaya, seneta wa tene wa Kitui David Musila, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Wundanyi Thomas Mwadegu hamwe na angĩ. Aingĩ a aya arĩa arata hakuhĩ a mũtongoria wa NASA Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Sasa handshake maana yake sio tu ati kupeana kazi ile ambayo imeiva. Hii ni kutafuta njia ya kusuluhisha shida zote ambayo inakumba Kenya hii. Twarĩrĩria President gũtabania wamũrani wa gĩkĩro gĩkĩ ũkĩte ũrĩrĩ Akenya mathiĩte na mbere gũkaya kumana na watho mwerũ wa kĩgĩna na ũrĩa ũtigĩte ngarama ya mũtũrĩre yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.